Runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi nĩkuo mambura ma gũkinyanĩria mũthĩ wa ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka matabanĩirio. Minista wa ũgendi Najib Balala atarĩirie makinya marĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtacũkia harĩ kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka makĩria nyamũ iria cikoretwo irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. The World Wildlife Day is an opportunity to celebrate the numerous and varied forms of wild fauna and flora and to raise awareness to the multitude of benefits that their conservation provides to humanity. Balala no arugũrĩtie mũtaratara wa gũtongoria rũhonge rwa KWS na anyiti itemi angĩ harĩ kũgitĩra na kũmenyerera nyamũ ici. Marking it, we are launching the White Rhino Conservation and Management Action Plan 2021-2025. Na kene kana ũndũ ũrĩa ũrongoreirio mwaka ũyũ nĩguo tũtaga na gĩthũngũ theme tũramĩta the recovery of species kana nyamũ iria irongerereka na tũkĩaragia ũhoro wa nyamũ kuongerereka no tũrarora nyamũ iria irathiĩ igĩthiraga na thĩinĩ wa Kenya twĩna nyamũ iria irorete gũthira na ĩmwe nĩ striped hyenas wa mũtĩrĩ na ona giraffes both of them irorete gũthira na kwĩna nyamũ ingĩ Gĩkũyũ-inĩ maciĩtaga thia kana roan antelopes no na kũrĩ oro ũguo kũrĩ na nyamũ iria irongerereka. Ngucanio ya andũ na nyamũ nĩ ĩgwetetwo ta ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mageria ma kũmenyerera nyamũ ici bũrũri-inĩ. Nyingĩ cia thoranio ici igĩcũngĩrĩrio nĩ mũtugo wa andũ gũtonyerera imamo cia nyamũ ici. Ũtukũ andũ metĩkĩre gwakĩra nyamũ ciao mbũri na ng'ombe metĩkĩre gũcihingĩra nyũmba. Ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda rĩ ũcio nĩ ndĩramenya thirikari Mount Kenya na Aberdares rũgiri nĩ rwĩkĩre na kũrĩa kũngĩ ta Tsavo na Amboseli kũrĩ ona njĩra iria iragererwo koguo no njũrie ya Kenya metĩkĩre tugaga na gĩthũngũ wae na subira metĩkĩre ũndũ thirikari ndĩkomete no ko tũraingĩra thirikari njerũ no KWS na ministry ĩkũrimini oyo na twĩkuo thĩinĩ and we are looking at nĩ atĩa njĩra ĩrĩa tũngĩona tũkũgirĩrĩria mbara ĩno ya andũ na njũgũ. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Ngeretha, Minista Balala nĩ arugũrĩtie mũbango wa gũteithĩrĩria bengi na kambuni ingĩ cia mbeca kũhota gũkũrana na kũrũmĩrĩra mbeca iria irekũĩrwo ithũkũmĩtwo ciĩko-inĩ cia ũguĩmi. Thĩ yothe ĩgĩkinyanĩria mũthĩ wa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka wa gũkũngũĩra nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete kuongererithia namba ya thino wa mũthemba wa White Rhino gũkehokwo atĩ ona mĩaka ĩngĩ ĩgũka namba ĩno nĩ ĩgũthiĩ yambatĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, Gĩtũ Wangari Maria wa mũigana.